Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ mwende Jesu witũ anenehe mũrĩega mũrĩ arathime nakĩo kiugo kia Ngai gĩkaiga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 5:14 and this is the confidence that we have in him that if we ask anything according to his will he hears us. Bwana asifiwe. When ukinyaga handũ ukaiga ndũkũhoya rĩngĩ kana ũkaigua rĩu nĩ ũnogete nĩ kũhoya, kiugo kia Ngai ndĩrenda gũka tũmũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa gĩatwĩra atĩ tũngĩhoya Ngai tũtikae kũnoga kũhoya Ngai nĩ tondũ tũngĩmũhoya nĩ arĩtũiguaga na tũigua nĩ arĩtũcokagĩria kũringana na wiru yake. Ngwĩciria harĩa harehaga thĩna nĩ haha ha gũkorwo wendo-inĩ wake rĩrĩa Ngai arenda gũtũrathima kana rĩrĩa tũrahoya maũndũ na maũndũ macio rĩ matirĩ wendi-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twahoya rĩ tũkahoyaga tũkaiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ wendi waku Ngai, ngoro ngĩko kana ngoro ngĩthiũ kana ngoro ngĩambĩrĩria biacara ĩno kana ngoro ngĩko Mwathani, angĩkorwo nĩ wendo waku Mwathani, reke Mwathani gũtuĩke gwa kũhinga. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, reke tũhoyage kaingĩ Ngai agatũteithia nĩgetha roho wake agatũteithia tũmenyage nĩ atĩa arenda tũthiĩ. Angĩkorwo nĩ wĩra wĩnaguo, angĩkorwo nĩ maũndũ ũreciria maku ma mũtũrĩre, ke Ngai akũdirectage agakwĩra atĩ ũngĩka ũũ rĩ, ũngĩambĩrĩria biacara ĩno rĩ, biacara ĩno no ĩkorwo ĩ njega. Ũngĩthiĩ cukuru wĩke maũndũ maya rĩ, ũndũ ũyũ no ũkorwo wĩ mwega. Ũngĩthiĩ mũgũnda wĩke ũũ rĩ, ũndũ ũyũ no ũkorwo wĩ mwega. Tũrerwo mũno nĩ kũhoya. Tũngĩhoya Ngai nĩ arĩtũdirectaga kana agatũrindia ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. Na kũhoya no kuo kũngĩtũma Ngai witũ kana tũthiĩ kũringana na wendi wa Ngai kana wiru ya Ngai, kũringana na kiugo kia Ngai ũrĩa gĩatwĩra atĩ when you pray I'll give you according to the will of God. Nĩ maita maingĩ maybe tũroraga maũndũ kana tũkambĩrĩria gwĩka decision tũtorĩtie Ngai kana tũtahoeire ũndũ ũcio. Na nĩkĩo rĩngĩ twathiĩ twahoya tũgakora ũndũ ũcio nĩ ũikarire mũno. John nĩ hĩndĩ ndarĩkia gũtwara ciana cukuru, ndikũnyuĩte gacai, nĩ ngũkuĩte gacai. So ũgakorwo rĩngĩ ũndũ ũcio rĩ tũtinoria Ngai kana nĩ ũrenda twĩke maũndũ macio. Rĩu ũgakora nĩ tũhoire mũno na ũndũ ũcio ndũrakorwo wa kũhinga. Kana tũgeka mabiacara tũgakora rĩu ona ĩtũtwarire hathara gũkĩra ũrĩa tũre expectaga. Nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, mũno nĩ mahoya, kũhoyaga Ngai, communicate with God. Ngai nĩgetha Ngai agakũheaga idea. Ngai nĩwe ũngĩkũhe idea, nĩ tondũ ũngĩikara ũkĩmũhoyaga rĩ nĩ arĩkuonagia Waithĩra ũngĩka maũndũ maya rĩ no ũhotane. Ũngĩka ũndũ ũyũ rĩ no wĩke ũguo. Na kwoguo rĩrĩa nĩgetha twathiĩ twamũhoya kũringana na wendo wake rĩ agakorwo agĩtũhingĩria maũndũ macio. So matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ tũrona Ngai witũ ta araikara mũno atatũhingĩirie maũndũ, kana tũkona maũndũ marĩa twanenda we atwĩkĩre ndaratũhingĩria. Rĩngĩ tũgakora rĩngĩ nĩ tũstruggle mũno maũndũ-inĩ, biacara-inĩ, nĩ tũstruggle mũno mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ona tũgĩthiĩ rĩngĩ kwambia kĩhiko tũgakora ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda ngoro-inĩ citũ. Yani tũtiroria Ngai kana mũndũ ũyũ Ngai ndacemania nake mũthenya ũyũ rĩ nĩ ũrona ta angĩkorwo mũndũ mwega, nĩ ũrona ta tũngĩtwarana nake tũthiĩ wega. No rĩmwe tũkadauti kamũgambo karĩa gokaga ka Ngai. Remember Ngai nĩ akwaragĩria, ndũkae gwĩciria aragĩria tu ahunjia kana aragĩria andũ arĩa moĩ Ngai mũno. Ngai nĩ atwaragĩria. Na no ũkinye handũ wathiĩ ũkaigua rĩngĩ Ngai akũhe idea, ũkaigua idea wĩna thayũ kana ũkaigua ĩyo nĩ wagĩa na dauti na aca kana wathiĩ wacemania na mũndũ ũkaigua aca mũndũ ũcio ndinaigua ta ndwara wega. Kana ona rĩngĩ mũciari wa mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, aca hau ndirona ta hehe Ngai, ko tangĩgeria ũũ no. Ũngĩkaigua rĩmwe kaũndũ gagĩũka ũraigua nĩ kararegana,
50% ni we ni uretikira koro-ini yaku na 50% again ni uraigua ukiregarega kau riu ugakahoera muno nigetha wakahoera ukamenya ati ni ma kaundu gaka ri Ngai anjira ndikae gwika uguo kana kaundu gaka Ngai anjira njike uguo nigetha mutwarane na Ngai muturire-ini waku. Reke tuhoyage Ngai muno maundu-ini maitu, maundu ma ureri, maundu ma biacara, maundu ma family, maundu ma kihiko. Reke tukoragia Ngai urenda atia na ithui na uguo niguo Ngai kana murango uria Ngai atuhinguriire. Ririkana Jesu Kristo akwa mutharabai-ini gitama kia hekaru ni kiahingurirwo na ugituika mundu wothe no ukage mbere ya Ngai nigetha akahota gwitia Ngai kana akamuria urenda njika atia agoka akeaririria mbere ya Ngai no kayaririria mbere ya Ngai Ngai agakimuigua tene ni muthinjiri Ngai wathiaga on behalf wa andu aria makire hau a Israeli agakimaririria mehia mao magagithambio kana magagithira mwaka ucio no riu Jesu Kristo ni okire na agituhe rutharu rwa guthiaga mbere yake kumuria urenda atia na agagitwira uria turenda. Koguo reke rimwe tutigage kumuni ni maundu maria twahoya makaga kuhinga kana ringi maundu mangi Ngai ni onaga urenda undu uyu na ni huge kuri we na ndirona ta ungiutoria koguo ri ndigukuhingiria na ihenya nginya riria ugukorwo na maturity ya kumenya undu ucio hana atia. Koguo rimwe ugakora maundu ni maikarire muno maundu matirahinga no nake Ngai ni mwega na ni mwagiriru ni tondu ni ari kuheaga ngoro ya kumiriria na ya gweterera tondu uguo niguo kwagiriire. Ugakora ringi ni ukigereire maundu mangi no maundu maingi muno maria tugeragira ni maundu ringi maria matari wiru-ini ya Ngai. So muthenya o muthi ndoka kumumiriria kumwira ati Ngai witu atuteithie tukamuhoyaga o maundu maria mothe tweka kana twatua guthi gwika tukoragia Ngai kai undu uyu ndireka Ngai ri undu uyu ni njagirirwo kuweka kana ni njike na nduri wendi-ini waku njoke ndirire thutha-ini. Reke turagie Ngai umuthi tondu kiugo kia Ngai ni kiaiga ibuku riu ria Johana 1:5 ibuku riu ria Johana 1:5 riaiga atiriri 5:14 and this is the confidence that we have in him that if we ask anything according to his will, imagine according to his will, he hears us. Bogo muno ni kwira Ngai kuragia Ngai ni tondu tutimenyaga kana ni wendi wa Ngai kana ni wiru ya Ngai kana uria turenda gubanga kana undu uria tureka ni tureka uria kwagiriire. Reke tumuragie Ngai undu uyu ndirenda gwika ni wiru yaku kana twathie connection itu twatuika connection itu na Ngai o muthenya ni ari tuonagia maundu maria twagiriire gwika. So Ngai witu aromwenda Ngai witu aromurathima tu subscribe re itwitaga kiugo kia Muoyo by Waithera turehaga kiugo kinini muno ndagika 7 gia guthikiririo no ukiria hau ugithambia indo ni ukuigwa kiugo giki na muthenya umwe ni gigaguteithia no ukorwo ukienda nduragibatara tha ici no ukorwo ni gigaguteithia muthenya umwe nigetha uhote gukiririkana na wakiririkana giuke giguteithie. So mwathani witu murathime Ngai witu mwende maundu manyu marogirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha mukamenya uria Ngai witu endaga na uria Ngai witu ari muhingagiria maundu manyu riria mwahoya kuringana na wendi wa Ngai. So Ngai witu amwende. Amina.